njuge thini wa mwena wa iria tondu kiri thini wa iria ta chairman wa Creator Dairy Cooperative na thengia ucio ngakorwo ni ni chairman wa dairy ciothe mirongo iri na igiri thini wa Kiambu County na thini wa thirikari to ya county iria ikoretwo ciihombere oneno twi nayo nikuo tugiteithania muno na twakorwo tukeria kweheria kindu twetaga post harvest losses na kuheo machine cia kuhota kuhehia iria na gucamukia nigetha murimi witu iria riakerekaga kura tondu ngombe kana nigukire kana nigutukire niwere kamu na riria gutari na thoko ni turi na machine cio turiketie kuheo kiria kenge ni ati thirikari no riu twina wa mugathe muheshimiwa His Excellency wa matagi Kaleo ni ale murire gicunje kia milioni 45 kiria aragurire ndiri ciothe cia Kiambu machine cia kuhehia cia gucamukia ATM cia kwenderia iria solar panel indo icio ciothe ni turagurirwo ni governor uria twi nake Kimani wa Matangi na ni tucoketie ngatho muno tondu ni kioneki kiega akoretwe nakio kigie murimi wa iria thiini wa cooperative cia iria thiini wa